Ndigano ihiko-ini nĩ cingĩhĩte na njĩra nene na mũno makĩria kũrĩ andũ anini, na ũndũ ũyũ kũrĩa ũtarĩ mũhũthũ hau kabere ũhanĩte o ta mũtugo thikũ ici. Kũringana na matua ma igoti, kũronekana ta ndigano ihũthĩte na njĩra nene gũkĩra njĩra cia kĩndũire, na nĩguo gũgũithiranĩria ciĩgiĩ ngahĩha ihiko-ini, tũkaunanĩra njũng'wa na wakiri Mbũrũ Macua. Na twĩna mĩthemba ta ĩtandatũ na nĩ ĩtiganĩte. Number one nĩ kĩndũ twĩtaga African Christian marriage, nĩ ũhiki ũrĩa twĩkaga kanitha-inĩ. Nĩ ũhiki twĩtaga civil marriage. Civil marriage naguo gũthiagwo kũrĩa kwa AG na tene gwetagwo kwa DC, rĩu metagwo DCC. Ũhiki wa gatatũ twĩtaga customary marriage, nĩ ũhiki wa kĩndũire. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ bwana gĩtagwo twĩna makabira ta 48 around 44 communities, na ũkabira nĩ rĩo ikaga ũhiki wao wa kĩndũire. Ũhiki wa mũico nĩ ũhiki twĩtaga marriage by cohabitation kana marriage by presumption kana trial marriage, na gĩkũyũ twĩtaga ũhiki wa mabebe-ini. Kũrĩ we ũrenda kuhika na kuhikania, Macua nĩ atarĩirie harĩ bata wa gwĩka ũthuthuria mbaranginyo ya kĩhiko kĩrĩa ũngĩenda. Wĩroreri witũ ũngĩkorwo wĩ mũirĩtu ũratwĩrorera harĩa na nĩ ũrenda kũhika igue mwanake ũcio arenda gũkũhikia na ũhiki wa kĩndũire wa customary, ndũngĩmũgiria kũrehe mũtumia ũngĩ kana atumia angĩ. Airĩtu makoiga atĩ mũkĩaria kĩhiko-ini aroiga wamũria what are you going to bring in this marriage, akoiga ararehe her body. I mean, this is nonsense. Kuona kĩhiko ti kĩa mũndũ wothe, wakiri nĩ athathaũrĩte nũ ũngĩhika kana kũhikania kũringana na mawatho ma Kenya. Andũ maracemania, mwanake ũkorwo na gĩsmailo mũno geciria nĩ mũndũ mũkeni mũno, kumbe agũrũka nĩ gwĩkaga atĩa. Mũirĩtu ũkorwo mũkiri mũno geciria ũyũ ingĩ mũrehe gwakwa nĩ ndagĩa na mũtumia mwega mũno, kumbe rĩrĩa atete mbaũ nĩ gwĩkaga atĩa. Ũngĩthiĩ ũigue mũtumia waku nĩ agũrũka, ũigue mũthuri waku nĩ agũrũka, wĩna right ya kũmũtiga, is a ground for divorce. Wona endwa mahikania, Macua nĩ atarĩirie ihoto cia mũthuri na mũtumia kĩhiko-inĩ. Rĩmwe you are entitled to kĩndũ gĩtagwo conjugal rights. Mũtumia waku nĩ akoragwo na right ya gũtũmĩra rĩtwa rĩaku, koguo no akahota gwĩtwo Mrs. Gĩtaũ, Mrs. Uhuru Muigai Kenyatta, Mrs. Raila Odinga, ona rĩtwa rĩu no ũthiĩ bengi kinya ũheo kĩ, ũheo mbeca nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩkũ. Ona wendo wĩ cama nĩ gũkinyaga hĩndĩ wendo ũyũ ũgatharara, na kũngĩgakinya wendo nĩ wakua, harĩ na makinya marĩa magĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo andũ magatigithanio. Nemwo nĩ gũtharia, if you commit adultery ũngĩthiĩ proof mũtumia waku nĩ atharĩtie kana mũtumia waku kana mũthuri waku, ĩyo nĩ grounds. Kĩhiko gĩtarĩ kĩandĩkithie kana kĩa mbembe-ini nĩkĩo wakiri orotete ta gĩtũmi kĩnene kĩa ndigano, gũkũ anake makĩorotana nĩkĩĩ gĩtũmaga mone kĩhiko gĩkĩ tarĩ kĩo kĩhũthũ. Nĩ ũhiki ũrĩa ũcemanagia mũirĩtu wa mũndũ, mũgacemania ũkamwĩra maya Ngai nĩ ngũkũhikia, akwĩra maya Ngai hikia, na mũkambĩrĩria kĩhiko. Koguo na mũkambĩrĩria nĩ tũĩ the new marriage bill nĩ roigire mũngĩkinina mĩeri 6 no mũthiĩ kũrĩa kwa director of marriages mũhote gũgĩthiĩ kũregister that marriage. Nĩ andũ anini mũno mararikanĩra-inĩ ũgakora magĩthiĩ gwĩka ihiko. Rĩmwe nĩ ndĩrerwo nĩ anake a marika manyu, athuri amwe marendia atumia ao ta kĩongo kĩa reri. Matukũ-inĩ maya rũrĩrĩ nĩ rwatigire gwĩkuruhanagia na ihiko, na nĩkĩo magoti matuĩkĩte itumĩro rĩa ndigano. Marriage ya nowadays nĩ gũthakanĩra, mũndũ makahikania ta mĩeri 6 magatigana, angĩ mwaka ũmwe magatigana, tondũ ahiki thikũ ici marenda mũndũ ena mbia. Sijaoa sababu mimi mwenyewe nashindwa hata kukula, ndaweza kuweka mtoto wenyewe na njaa kweli, inakuwa ngumu kidogo. Sasa anabaki sioi. No gwĩ kũndũ radio kaigua andũ nĩ mararũgĩra makoiga mũirĩtu witũ nĩ tũmũthomithĩtie mũno, ena degree ya masters, ena PhD, ena wĩra ũhana. Gũtirĩ na mũtumia wa Mũgĩkũyũ ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩgũrwo makĩria ma mbũri 99. Rĩo nĩ icio ikoragwo i debate, mbũri nĩ mbeca cigana. No kũringana na itua rĩrĩa rĩarutirwo nĩ mũcirithania Ruben Nyakundi cira-inĩ gatagatĩ ka athuri erĩ arĩa mathogothanaga nĩ ũndũ wa ũgai wa mũtumia ũrĩa marĩ ndũgũ nake, nĩ atĩ to nginya ũrĩkĩrĩria wa mĩtaratara ya ndigano ũthire nĩguo ũhike kũngĩ kana mũndũrũme kũhikania rĩngĩ, no wakiri nĩ athathaũrĩte ndeto ĩno. Kĩhiko gĩkĩ njanjaragia nĩ gĩkĩ andũ moigaga nĩ kĩhiko, Wanjikũ oigaga nĩwe mũtumia ũcio nĩ wa Gĩtaũ, nĩwe mũtumia ũcio nĩ wa Mbũrũ Macua, no kĩhiko kĩu gĩtiumĩte ũguo, mũtirĩ makinya macio magũthiĩ kwa DCC kana mũgathiĩ kwa AG kana mũgathiĩ kanitha-inĩ. Ndigano rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ ndwarĩ ũndũ mũhũthũ, no rĩu ũtuĩkĩte ũndũ wa mũtugo, ũndũ ũrĩa kanitha na ataramu a kĩwatho magĩrĩirwo kũrora kerĩ nĩguo kũhukia ndeto ĩno. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ kuma mũciĩ wa Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.